Kwamukira ngeithi o rĩngĩ ũtukũ ũyũ wa tarĩki 8 mweri wa kana mwaka wa 2025. Ngatho mũno makĩria na gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro na nĩ maingĩ mũno ngũkorwo ngĩkũnegereria ona ndĩkĩte matinda magĩkũmathĩra na gũkũharĩrĩria. No mbere ya tũkinyĩte hau reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuharĩirie. Andũ atandatu a famĩlĩ ĩmwe arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara ya Maĩ Mahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku kũhurũkia mwena wa Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Narok. Ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ JB Muturi kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa kwehererio maabitha ake a ũgitĩri. Gũkũ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga Muturi aya gũkorwo na arangĩri anyihĩirio no ti kwehererio. Nikaanza kukuwa na ile blackout, naona kizunguzungu hiyo, ukisimama kidogo unafeel ni kama inakukujia. So after some days hiyo nikaanza kuhara. Andũ atandatu gwĩkĩrwo mũkonde gũkua guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema. Gũkũ nayo namba ya arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ ĩkĩrũgamĩra 97. Na ũrũmwe ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza gũthiĩ na mbere na gũthigitha thutha wa kĩama kĩa Farmers Party kwandĩkĩra mwandĩkithia wa ciama ikĩenda kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Wagui wa Mwangi niwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe na tũkũhingũra na riboti ya kĩeha kũrĩa kĩeha na maithori o ũndũ ũmwe na kĩgirĩko igũmĩire itũra rĩa Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma kũhurũkia andũ atandatu a famĩlĩ ĩmwe arĩa makuire mũtino-inĩ barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Hĩndĩ igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ arata gwata atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma kaunti cia Naikuru na Kiambu rĩtana rĩa kwararamio gwa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩrĩo rĩthamakire. Gũkũ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcakaya ikuũ cia atandatu aya torĩa Wanjeri wa Kariuki aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo famĩlĩ arata na atongoria a ikĩro itiganĩte makũgamanĩte kũhe gĩtĩo kĩa mũthia andũ atandatu a famĩlĩ ĩmwe arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ya Rironi Mau Summit mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcakaya na famĩlĩ ĩno kũrũmĩrĩra ikuũ cia atandatu aya. Kuchukua nafasi hii kutoa rabirabi zangu kwa sababu hawa watoto wetu Francis, Peter, George, Kathy, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu nataka niseme pole. Amemba a famĩlĩ no makiuga ithenya rĩrĩa rĩatigwo nĩ atandatu aya rĩtingĩthingĩkĩka kuona mararĩ na itemi inene maranyitagĩrĩra thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa atongoria a ikĩro ngũrani nĩ marahinyĩrĩirie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwambĩrĩria waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩguo kũhukia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno. Hii Rironi Mau Summit sababu imesemwa mara mingi. Tunataka hiyo barabara ipanuliwe iwe lane 10 ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu sababu barabara ni kidogo, magari ni mengi. Tunangojea serikali na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu kwa sababu accident nyingi ni za head on collision. Na mnajua what happened kwa hii. Kwa hivyo mimi nasema asante. Oho anyitite sekta-inĩ ya ũkui nĩ mokeire ministry ya ũkui nĩ kũregeria mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma barabara kĩũria gĩkĩyumĩria kĩa nũ wagondereire wĩra-inĩ wake na mawatho maya makĩregerio. Wakati COVID ilitokea, serikali ilikimbia sana kwa sababu walikuwa wanapata pesa kutoka nje. Wakati kuna
campaign za malaria, tunaona serikali inakimbia sana kwa sababu wanapata usaidizi kutoka nje, lakini kwa sababu hakuna pesa inakuja ya road safety, hata president is not worried about it. Watu hawezi kuwa ni watu wako wanakufa hivyo hata hatujasikia sauti yako. Riu ni moritie thirikari gucokereria mawatho ma barabara maria magathikitwo kuona ni mateithagiriria hari kunyihia mitino ya barabara. Ngari irathie na muhatikano ta riu rori uyu oragirie andu acio othe ri dereva ameikirie mahiga iguru akiona ni kumuraga akimiroria kuria kwari na Nissan igiokerite andu 14. Twenda kuga atiriri policy cia barabara citu ri ni nyingi muno. Thirikari no nginya embrace digital element on our roads. Ako ni kamera ta riu ukiuma kenungire oikorokete oguo ri gutire dereva ekeragia ite ako ni njire o muthiagira niki to twina kamera. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Gilgil kaunti ya Nakuru gitagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti yake hamuno makiria na tugakiuga aria marakwirire mutino-ini ucio marohuruka thayo. Uria urari minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi augite muturire wake wi hatikaini thutha wa kwehererio arangiri ake. Akiria nandikia mohoro Muturi ni atariirie arehereirio arangiri ake eri hwaini wa ira aria mabatie gukorwo makimuragira gatiba kuona anatungata ta speaker wa bunge ya bururi. Thutha wa gufutwa wira ta minister wa uruti wira wa muingi hakuhi ciumia igiri hituku, Justin Muturi ni akoretwo akiriirie moruru make kuri President William Ruto gikiarikio hihi gitumi gia gutunyukithio arangiri ake eri aria augite arehereirio hwaini wa ira. The action from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. Muturi ugite arangiri ya eri maramenyithirio matikaroke wira kumurangira umuthi rucine gikiari kihoto giake gigatiba thutha wake gukorwo anatungata ta speaker wa bunge ya bururi. One of the benefits that they enjoy is that of security. Where if it was meant to intimidate me, I'm sorry, I cannot be intimidated by such an act. They have dialed another wrong number. Yet another wrong number dialed, because I mean, we know it. The courts have already expressed themselves on this issue of benefits to retired state officers in the past. Nona gukiri uguo Muturi ni akinyiririe ndekwenyenyio kana kuguoyohio akiuga no eguthie na mbere kuruta thirikari ya Kenya Kwanza mahitia. What I have raised, if it has annoyed anybody, then they have gone the wrong route. It was not meant to annoy. It was meant to correct, to help them correct themselves. Have some soul searching. Is what we are doing good for the country? I don't think whether there is anything that can be done to redeem William Ruto. I think he has such affinity to corruption that it is very difficult to. He doesn't understand it. In fact, when he talks about the word corruption, I think it's just a byword. For him, he never means it. I don't think whether he understands what it means. Muturi onekanire kwambiriria kuranwo na Ruto thutha wa mirurungano ya Gen Z na ciiko cia unyitani migwate iria ciarumirire akiuga murio ni umwe wa aria manyititwo migwate na thutha wa gufutwa wira ta minister wa uruti wira wa muingi Muturi ni erega kuga Ruto ti mwagiriru gutongoria bururi na oho akimukuruhania na ungumania wa mabilioni ma mbeca tabarira-ini itiganite. Na riu andu atandatu nio makwite guothe bururi-ini kurumirira mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema nayo namba ya aria monekanite na murimu uyu ikirugamira 97 kaunti ithatu iria ni hamwe na kaunti ya Nairobi, Migori, Udumwe na Kisumu nicio igumirwo na kuringana na ministry ya ugima wa mwiri mitaratara mikinyaniru ni yareirwo ya kurigiriria gutherema makiria kwa murimu uyu guku naguo muingi ukiurio kugia kana kuiga utheru wa kuigana. Wambui wa Njuguna na riboti ino.
Kurumirira gututhuka kwa murimu wa kuharwo gatema, andu 6 ni matoretio ni maruru maguo na magakua. Riboti iria ikiritwo mukonde ni Ministry ya ugima wa mwiri. Gatagati-ini ka acio 6, 4 ni akuma kaunti-ini ya Kisumu, umwe kuma kaunti-ini ya Nairobi na ungi umwe kuma kaunti-ini ya Migori. Gukinyiria riu namba ya aria mandikithitio gukorwo magumirwo ni murimu uyu irugameire andu 97 na kaunti ya Migori niyo gumirwo makiria amu yandikithitie riboti cia andu 53, kaunti ya Kisumu ikirumirira na riboti cia andu 32, nayo kaunti ya Nairobi ikiandikithia riboti ya andu 12. Kuria ningi icigo iria igumirwo makiria kaunti-ini ya Nairobi ni hamwe na gicigo gia Kasarani, Embakasi, Roysambu, Kibra, undu umwe na Dagoretti South. Maya magithiaga na mbere, ateithĩrĩria a arigitani kaunti-ini ya Nairobi ni moritie Ministry ya ugima wa mwiri kumahura njeki na indo cia guteithĩrĩria gukinyaniria motungata ma urigiti kuri aria magumirwo ni murimu uyu, o hamwe na guthomithia muingi njira cia kwirigiriria. Serikali haijatupea gumboots, hatuna raincoats. Kuna vitu tulipewa tu zile za kids za kutumia at least, yani zile ni first aid. Lakini sasa vitu kama gumboots na raincoats hizo hatuna. Mitaro bado siwa line inapita katikati ya manyumba, hakuna vile tutaweza kucontrol. Tunaomba serikali yetu tafadhali. Dalili cia murimu uyu ni hamwe na kuharwo, kuhiuha mwiri, guturwo ni nda, guturwo ni marungo na guturwo ni mutwe. Ataramu a ugima wa mwiri makiuria mundu uri na imwe cia dalili ici gwikinyia thibitari niguo athurimwo. Nikaanza kukua na ile blackout, naona kizunguzungu hiyo, ukisimama kidogo unafeel ni kama inakukujia. So after some days hiyo nikaanza kuhara, so that is 2 weeks ago. Nikaanza kuhara, so nimekuwa nikihara sana. Murimu wa kuharwo gatema ucungagiririo ni uhuthiri wa mai matukanite na giko, na muingi ni uhoetwo gutigirira mai maria marahuthira ni matheru niguo kurigiriria kunyitwo ni murimu uyu. Tuna mahali pasuri dumping, mahali wakirogota takataka yote. Hata mkiangalia hapa ni dumping imefanywa, na wamefanya dumping na sewage, mvua ikinyesha ina block, inaingia inalipuka kila mahali hapa. Inawezekana serikali watuongeze dawa zingine za maji, at least sasa tu boost kidogo, na watu wetu wakae wakiwa mahali penye wakiwa wanakunywa maji safi. Ona kuri uguo, Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yarire mitaratara mikinyaniru ya kurigiriria gutherema kwa murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twitikirie tuhumuke oro hanini na riboti ya Wambui wa Njuguna. Riboti makiria thutha wa kahinda gatari kuraya.